Mzee na horo ni mogoroki niki. Ahorirwo bara nginya ithu tukiona tatari baba. Mutumia wari na watho wa meciria gicagi gitu no riu anyiteka ki mahinda riu ni okaga gucarire sawa ni okaga gwitu agathamberia mamito indo kwina aca ti kwina cio ndanyiteka kwiriwa ndamenyekaga hindi ria nginyiteka riu ni okaga gwitu akamami ni okaga na marigo akamuhe riu ni acerangaga gwitu agacera kwa jirani witu hindi mweri mutumia ucio agithie kwa jirani kwa jirani gwitu ni gicagi kinyitithanitio na karugiri kanini yani ono ugithi kwa jirani gutire bata wa guthiururuka ni gutwikaniria agithie kwa jirani akenyitikira ku baba toro ri mami makiigwa kurego kiugwa mbuto ndwanyiteka mbiri kuhura jirani mami ri akiona thie kahonokia mutumia mwenzake magithie kuo atumia tatano reke mugorokia mahure mami meko nyumba mauga ithamere twarago betaro twarago mdoka twanokie baba agurumukire akiuma uguo akigwa mukageta ni akigwa mutumia aikai meko njuragira mutumia agiukira na kinyatha ni guthie kuhonokia mutumia agithie riu magicamania hau nja amami no mahingeta na theini mama tiga riu mena mutumia ucio acha kirigwa muthe security itu ya mucie ni hotomu kidogo baba ringithagio ruthingo aguthaga ngaigua mucie ni hotomu kidogo baba ringithagio ruthingo aguthaga ngaigua ahorirwo bara faina ri haria hotire kurira ri ahambire riko iguru na kinyatha akihamba riko iguru ria mutumia jirani ayo we niwe ukire no waka kumahonokia ndakuraga mbere ndimoragite ngaigua baba guthwo ngaigua no riu na ndiracuthiriria riri na ndareo mugima riu ndareo mundurume mugima ndararora ngarigua atire gikorwo ni baba munjiarire agikora ngima yuma mutindire no neguo ngimere kwa ri mzee gagacia kihuro ariga ndakoringwo wega pio na mutumia ucio ari na hinya anyitaga baba haha kamuthuko guo kamuringithia ruthingo-ini rwa riko ngaigua arigwa atiriri au nie ndiramurorera rugiri-ini na kanyatha ndethaire ahonokia mutumia we honokia mukuru we na kinyatha aringithirio bara finally akihamba riko iguru ria mutumia ucio au mami makaya baba akamwira reke itha wanje ngoke tuteithanie akegoke athuri aria atatu ona nie nĩ arenda kũraga itha wanje ngoke niona nĩ anyuna kũgũrũ hau igũrũ nĩ barutagwo riko igũrũ nĩ athuri nderutire kwambata nĩ ambatire no kwiharurukia ndeharurukirie ngera mone kwaga hinya gwetigera bara ya mutumia ahurirwo ni muguruki Inoro Shesheni hakuhe nawe.